wega kuririkana Munyaũ nĩ mũikamba kuritrace Kisoi Munyaũ tũgĩthiĩ tũgeithia family ni kwagĩrĩire tumenyeka kuri undu ona magĩtũhe history kana ona tũthondeke rĩrĩ kwĩ maũndũ mathondekagwo ma kĩririkano kamuseum ga gũkĩonania maũndũ ũrĩa mathiaga ngũkwĩraga twaheirwo wĩyathi na matĩna matatũ nĩ kwarĩ internal self government ĩno to celebrate 1st of June wĩyathi mũnini nĩ kwarĩ wĩyathi rĩu ũrĩa mũnene 63 December 12 tugĩtuĩka a republic, a sovereign republic na nĩ kwarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo minister twarĩ na prime minister no queen nowe warĩ head of state naguo 1964 12 December tugĩtuĩka rĩu republic rĩu tugĩtuĩka Kenyatta rĩu nowe watuĩka president head of state na nĩwe watuĩka head of government ira rĩu ĩrarĩ state function kwamũkĩra ũyũ tondũ nake nĩ state head of state kuguuria kwao we ti head of government rĩrĩa ũkona Rishi Sunak ukamenya thirikari nĩ yekate rĩu ĩno nĩ state kuguo we nĩ head of state wa Commonwealth kũrĩa andũ mahũthagĩra we as a head of state kũrĩa Australia Jamaica Canada mabũrũri mangĩ maya magetagwo Commonwealth kwĩ mamwe bado mamũhũthagĩra head of state no ithuĩ president witũ nĩ head of government na head of state koguo nĩ egwĩka state function teyo ararĩ nayo na state dinner na tuoka mwena wa thirikari rĩ nĩ ekũheana ũhoro na nĩkĩo ũronire gũtirĩ agreements irasainirwo tiga harĩa tũrerirwo milioni 800 ma 23 gũtirarĩ na bilateral agreements na maũndũ ta macio no nĩ njega tondũ tirakĩrĩ mũndũ ũtarĩ ndarĩ ngoro satarega tone tikatĩka namba 4 nĩ tondũ nĩ ndutwarĩria maũndũ marĩa roki areka nĩ athire arahaigĩrĩra nĩ ihũa arigĩrĩra ihũa rĩa kĩririkano ona kondora kĩmenya nĩ acio makuire ona korwo rĩu we nĩ ũndũ wa royote yake ndegũkĩrĩnyita igĩ nĩ kũigwo nĩ thigari igĩrĩ we arĩhutie gũtikĩrĩ rules cia protocol okay nĩ ngũthoma no nduĩke gũgũtirĩ maroyo aya tũthiĩ karatathi ka namba 5 karario horo wĩgiĩ rĩu tũraririkania harĩa tumĩte na andũ aya na nĩ wario horo wĩgiĩ mau na ũrĩa mokire makĩingĩra gĩthaka nĩ tondũ andũ aya na nĩ kũrĩ andũ marenda kũgĩe na apology nĩ tondũ nĩ ũkũririkana mau matũra marĩ mĩitũ na ekinaĩ tiga nĩ Kibaki woka kweheria rĩtwa rĩu amatua freedom fighters na kĩrĩa gĩatũmĩte mathiĩ gĩthaka nĩ gũkorwo nĩ ũrĩa tuonirio nĩ Ngeretha nĩ nyakerũ na ndakwĩra gukari detain na nĩ athũire mũthũngũ mũno maoirwo nĩ rĩu matwarwo detention nĩkĩ nĩgetha meciria mao matige gũkorwo megũkũnja na matige rĩu kwaria tondũ kaingĩ athuri ona matihũragĩrwo kĩndũ kĩngĩ arĩa akũrũ nĩ tondũ nĩ aratwĩra ũrĩa kũrĩ na ũrĩa barerwagwo na mũndũ ũyũ nĩkĩ atũtunyire na nĩkĩ atũhinyĩrĩirie nĩ hatũhinyĩrĩirio rĩu athuri acio makĩnyitagwo magaikio kũrĩa njera nĩgetha gũtigathi na mbere na kũrũo na nĩ mau marĩ ma classify ta terrorists na kwa mũthũngũ matiraruta marĩhwo mararuta wĩra wa tũhũ na mũndũ arĩ mũru nĩ agirire na agĩcoka ndarĩ agĩra kwaria ma na agĩcoka oya mĩgũnda yao rĩ nona mĩgũnda no mararuta wĩra rĩ ti mĩgũnda ĩrĩa atĩ mũthũngũ arĩ nayo okire akĩoya mĩgũnda yao ũtuĩke ngombo gwaku ũtuĩke rĩu na kwahandwo kahũa kwahandwo macani kwahandwo ngandamia na maũndũ macio o we nowe mũgethi wacio agathi kwendia na gũtirĩ kĩndũ arakũhe rĩu we oneagwo kamũtu ga gũkĩrĩa magĩcoka he handũ hakinyire makĩo magĩtwarwo concentration camps icagi noigua makiuga marĩ icagi na nĩ kwarĩ na andũ magitagĩra icagi icio kwarĩ na mĩthemba ĩtatũ ya andũ harĩ na mũndũ wetagwo Gakunia ikaraga na inyuĩ no nĩwe wa gũkunyanĩra na metagwo Gakunia generally nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩgetha onanie nũ ũrarĩ na ũhoro wa mbara hwaĩ-rĩ Ikunia rĩatũragwo tũmaitho tũrima twĩrĩ twa maitho agekĩrwo nĩgetha inyuĩ rĩu mwena ũyũ mũtiramenya nũ ũramũkunyanĩra rĩu hau nĩho rĩtwa Gakunia rĩkĩrete rĩimire na nĩ kwarĩ na andũ metagwo Ngati nĩ arĩa marangagĩra mũthũngũ na mateithagia mũthũngũ metagwo home guards mũndũ ũrateithia mũndũ ũramũnyinina ũguo onao makĩrĩ o collaborators na nĩ hakĩrĩ rĩu mũthũngũ we mwenyewe ũrĩa waũkire na akĩyoera mĩgũnda marĩ kuo arodi nao
marĩ na mĩgũnda mĩnene na rĩu category ya kana yarĩ commoner mũndũ ũyũ ũngĩ wa kawaida na nĩo matuĩkire rĩu mau the freedom fighters aya wauga recognizewo nĩ Kibaki na maheo thikũ ĩno ĩtagwo Mashujaa Day yatuĩka thikũ yao. Kaingĩ ona twĩciragia atĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ nĩwe mashujaa kana nĩwe shujaa, aca ti mũndũ ũrĩa mũkũrũ. Shujaa nĩ acio marũire wĩyathi tondũ kwĩ akũrũ marĩ ngati, kwĩ akũrũ marĩ Tukunia. No twokire nĩ twahĩtanirie na twacambicũrie tondũ rĩu rĩ mũndũ ateng'era ndiauga ti shujaa no ndwa nĩ kwĩ kwĩna category na andũ makaheo gĩtĩo na nĩ njugaga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrauga ni appeal yakwa no ndinona ndinahota gũthiĩ kũrĩa kondo Odinga nĩ egũthiĩ nĩ ingĩramũtũmĩte tondũ nake Odinga hihi no athikĩrĩrio no kono ngĩrathiĩ njugaga nĩ marĩ ndũgũ nĩ ingĩraugirie atĩrĩrĩ nona andũ arĩa matigarĩte rĩmwe nĩ tutukanagia ndiauga arĩa mahurũkĩte tondũ karĩ mũtitũ arĩ detain na Manyani nĩ wĩra ũrĩa marutĩirwo Manyani na nĩ akĩhurũkire. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ kaĩ tutangĩamba tũcokanie andũ arĩa rĩu me muoyo marĩ gĩthaka tutikaria no nĩ arĩa marũĩrĩire marĩa ta rĩu ndikĩrĩ na thakame arĩa already me muoyo no arĩa me muoyo rĩ tumaige handũ tumenye nĩ andũ 500 recognize uguo ona mendo ici heanagwo ciheagwo atĩ ũkaigua ĩraheirwo governor to nĩ arathurirwo ĩraheirwo ngauri acio rĩu nĩo andũ arĩa madisavĩte. Ta rĩu ũngĩtuĩria jani ĩno ya katiba ĩrĩa twĩnayo nĩgetha tũgakinya haha devolution rĩ kũrĩ o andũ maumĩte makĩrũĩra ĩrĩa metaga second liberation na marĩ kuo na nĩ tũmoĩ na rĩngĩ angĩona matirĩ ũndũ mahana. Waigua ũrĩ ũhoro wa Kicoi Mũnyau ona gũtirĩ mũndũ ũĩ wega gwake nĩkũ ta rĩu reporting itũ rĩu ĩripotaga tu harĩa gapati ka history but today currently tũtingĩhota ku identify atĩ ici nĩcio ciana ciũyũ athikĩtwo haha. No aigua nginya tũkĩũria Kaburi ta rĩu mũtumia wake Mathi maitũ rĩ cũcũ no tuge nĩ cũcũ ithuĩrĩ arakuire o endete gũkanathika mũthuriwe no ndanahota nginya ndagĩka ya mũthia na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩtũma kũmenyeke Kaburi yake harĩa nĩgetha aheo a decent burial. Kau kaũndũ nĩ gatuĩkaga ga gwĩka campaign gagacoka gagekate gagathira ona arĩa mekuo rĩ DP nĩ ugĩte anga nĩ me ta rĩu na mũthuri ũrĩa Kĩboko ũrĩa wĩrĩga gũthiĩ rĩ akĩhoete ũnene wothe wĩ kũrĩa hĩndĩ ya mathiko ma gwĩciarwo macio ma Mũkama akĩhoya ũnene wĩ ũguo wothe ogane state na kĩ na government state na thirikari akĩhoya ciothe akiuga tũhei wiki akahoete ngaya nĩgetha tondũ maũndũ maya tũngĩtua kwaria makĩhuma ti maũndũ impossible nĩ maũndũ mangĩkĩka. Kĩndũ kĩrĩa kĩagaga nĩ political will. Ta rĩu ona mau acio ũrauga rĩ kũrĩ andũ matagĩire na mĩgũnda na ciana ciao itũraga shauri yako nĩ taũni nyingĩ nĩ irĩ shauri yako hau kĩanda wa Kaburi kana rũgongo wa Kaburi atĩ shauri yako nĩ kũminia atĩrĩrĩ we wake ũrĩa ũkwenda gwĩ icagi ingĩ ta kũrĩa Nyĩrĩ itararikana gĩcagi gĩetagwo ndikane wĩtemere we ũgathiĩ ũgetemera o handũ koguo mũndũ ũcio ndarĩ na any land ona gwĩ kũndũ gwĩtagwo landless Thika andũ matarĩ kĩ mĩgũnda. Kwĩna andũ aingĩ mũno twĩnao o ciana icio cia mau na mau yo yenyewe matarĩ na nginya mĩgũnda o ĩrĩa marũagĩra even today. Na thirikari rĩ ndĩrĩ na mũbango ndũrĩ waigua thirikari ĩna mũbango wa resettlement. IDPs arĩa nao twanahũrwo gũkũ gatagatĩ gaka gwĩthurano na kĩrĩ bado matirĩ macoka kwao. Koguo ũngĩtua kwaria ũhoro wa injustices ona tũkiuga mũthuri nĩ ũgũtũ compensate na nĩ ũgũtũhe apology rĩ ona ithuĩ mu Africa twĩna thĩna na nĩ hola Kidube the late augaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ watwathaga rĩ rĩu athekaga ona ithuĩ tũkĩrũa wenyewe kwa wenyewe rĩu nĩ kũrũa tũrarũa wenyewe kwa wenyewe nĩ kũrĩana tũrarĩana wenyewe kwa wenyewe tondũ nake ũrĩa wathanire rĩ atuĩkire mzungu mweusi rĩu atuĩka mzungu mweusi rĩ twakinya harĩa ha animal farm rĩ atĩ nyamũ nĩ ciganaine no kwĩ nyamũ ciganaine gũkĩra iria ingĩ rĩ rĩu akĩgĩa mzungu mweusi agĩũka akĩhinyĩrĩria
ino nduike president riu no agiriirwo ni ndingikwira ndukana tuike na he handu by the way na no turie thirikari ino ya rigiji mena William ri metikire ndemete uguo no ne njui ni your excellency ona twacemania no ngakiuga your excellency sare ritwa no nginya riri ho mamenyerere na tiguke magera ndiramagera gitio ri handu ha matwirire uhoro wa Truth Justice Reconciliation Commission ri magicoa makiaria uhoro wa compensation ri tondu ona ugithondekaga kahua na kiri ni kuri historical maundu marageria ngari-inĩ igũrũ wa ngari magĩka campaign tũthiĩ na mbere ndwamonete kwa magie ngari-inĩ tũthikana ũthia aragĩtwĩrire makowe maheni tũthikana kana namba 6 ti ndaugire rĩndĩ aya twambe tũthiĩ harĩa mbere kana thikana namba 1 twambe tũtige na iciru cia aya ũguga mahingie truth ĩyo nigetha ũkauga ne wahingĩirie andũ kĩhoto rĩ ndũĩ ona tugaga thĩinĩ wa watho kĩhoto no mũhaka kĩoneke na gĩkĩonekaga rĩ kĩonwo nĩ kĩoneka to kuoneka koguo rĩ kĩhoto gĩkĩ rĩ nĩkĩ githĩ tũtigĩtuĩrĩtie tukatuĩria through Truth and Justice and Reconciliation tugacoka tukarora ngoro nĩ ũhoro wa mĩgũnda twarorire na andũ mu report nĩ ũririkanaga report ĩyo nene takĩ report nene ona kwari ĩngĩ ya post election violence yakunĩkirwo yarehirwo ĩkiuga atĩrĩ andũ arĩa marĩ na ũhoro wa mbara mũno marĩ aya naya nĩgetha tũkahe andũ othe justice rĩ kwĩ mau acio nĩ category 1 nĩ kũrĩ arĩa mokire thutha a liberation second liberation matirĩ maheo akoigi wa mwere na atũire kũ koigwe mwera acio marutire amũite marĩ hau metagwo young tax wa Nyĩrĩ Kĩhoro na andũ angĩ ona kũrĩ o andũ mora makwĩrĩire hau na angĩ magĩte Mũbing'arũ ona Karua arĩ oho ona matha magĩcoka magĩkĩjoinwo nĩ arĩa angĩ makĩruta wĩra wa the second liberation ona tũtirĩ twa recognize tũgĩcoka rĩu tũke rĩu aya nao kwĩ andũ makuire nĩ ũndũ wa ithurano kwarĩ ithurano icio cia 92 kwarĩ ithurano cia 97 kwarĩ ithurano kwanza cia 0708 nĩ kwarĩ na gĩthĩna kĩu tũkĩgĩa nginya na IDPs ũguo list itũ intrĩrĩ nĩ nene ũũ ya maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩgetha andũ othe maigue nĩ maiganĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matikee kũhingia mothe mahingie kamwe narĩ kamwe mau matana na report icio mena na mũthuri ũyũ witũ akiugaga nĩ kijana mau no ũtangĩkenda ithe arĩ wega tiguo rĩu nĩ amete kĩharo that's all we are asking you see ona makiaga maũndũ maingĩ nĩ merwo nĩ tũĩ nĩ mwatũrũĩrĩre ĩno mĩandũ ũcio no mathiĩ hau na kiugo kĩrĩa makuga wĩigue korwo His Royal Highness no aheane apology auge nĩ sorry nĩ twa recognize toria Pope nĩ erĩga kũheana apology ya violence ĩrĩa sexual violence ĩkĩkĩte thĩinĩ wa kanitha na rĩrĩa aheanire apology ĩyo nĩ yamũkĩrirwo na njĩra njega tondũ we nĩ a person in authority wa recognize atĩ kwĩ maũndũ mekĩkire matarĩ mega nĩ aheane apology ĩyo nĩ tũthikana namba 6 ithurano nĩ igeranio nĩ irathiĩ na mbere na nĩ twekire wega nĩ kũma success arĩa kwĩna igerio 3 major Cape Sea ĩno ya primary ukiuma KPC uguo nĩ Kenya primary examination nigetha ume gũkũ primary uingĩre junior secondary matigĩkaga me grade 6 koguo grade 7 nĩyo junior secondary na mũthuri wa ndũmĩire kakĩrĩa aja he kana nĩ mama wahu rĩ nĩ reporter witũ wa kũrĩa Nyĩrĩ all the best araja hena kana kwasa tũhũrĩtwo mbica nako haha ndĩrona karetwo Boniface Maingĩ kana Boniface gũkũringana na mwarimũ witũ Boniface Maingĩ Karanja ararĩkio mũthĩ koguo gagĩke wega okorwo nĩ Karanja Karanja no ũtuĩke kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa wĩciragia rĩu ũmũthĩ ti magũkĩrĩkia na ira kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno ciana imwe irekaga kĩrĩa imwe irekaga ũtukũ kũrĩa North Rift tondũ nacio barabara rĩ nĩ ingĩ na nĩ wega twĩre minister Macogu ũndũ ũyũ ti ũndũ atĩ wĩkagwo rĩmwe lifetime
nĩ ũndũ wĩka o mwaka kuo nĩ tũmenyaga o toguo tũreharĩirie ero nino rĩ nĩ tũmenyaga o mwaka nĩ kũrĩ na kĩgerio gĩgũka gĩa KPSEA gĩkĩ gĩa KCPE kĩreko kĩa mũico KCSE ĩkuo na no yũkaga ũguo maya ti maũndũ atĩ matũkoraga kĩroko nĩ maũndũ tũkoragwo tũĩ na twagĩrĩirwo gwĩka planning njega nĩgetha gũtikagĩe ciana tondũ ciana ikwaga gwĩka kĩgerio kana igwĩka icereirwo na nĩ tũmenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ challenges tarĩu gwĩ ciana ireka kĩgerio ciĩ thibitarĩ imwe nĩ ũndũ wa mĩrimũ na arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kuoha nda cia tene maũndũ maya nĩ maũndũ twaragia na nĩ maũndũ makoragwo mekuo no thirikari ũkoraga bado no ya flop o ndagĩka ya mũthia o ta ũrĩa twaragia ũhoro wa ithurano ningĩ gĩoka ũkona nĩ gĩathũkana rĩu ĩno tũtingĩmuohera tondũ kũngĩkorwo nĩ gũgũkiura rĩ rori ndĩngĩthiĩ rĩ there are other alternatives na twĩrwo ndĩngĩanga 15 rĩ koguo nĩ matigage gwĩka na mbeca umenye mbeca iria nyingĩ tũkĩaria ma cithiĩte ministry ya gĩthomo thĩinĩ wa budget itũ mbeca iria nyingĩ ci ministry ya gĩthomo koguo rĩ ndũrĩ na gĩtũmi na nĩ manyitanagĩra na rĩrĩ makanyitanĩra na local administrators nginya harĩa hacibũ makanyitanĩra macoka makanyitanĩra na education offices ciothe nginya kũrĩa macinani na nĩ manyitanagĩra na ma ministers ma thirikari nĩ ũronire ma minister magĩtũmwo various locations kũhingũra ndĩraririkana president agĩũka kũrĩa Kikuyu township primary kũhingũra kĩgerio rũcinĩ tene mũno koguo maya nĩ maũndũ moĩyo megwĩkĩka ũguo failure imwe rĩ haha nĩ gũfail tũrafail candidates atĩ amwe ona matinagĩka kĩgerio tondũ maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo nĩ maũndũ me kawaida-inĩ thĩinĩ wa society ĩrĩa tũrĩ atĩ kũndũ kũmwe gũtirĩ bara nĩ tũĩ ũguo kũndũ kũmwe njũĩ nĩ ithia ikauna nĩ tũĩ ũguo githĩ tũgũgĩetha alternative means hatirĩ na kĩgwatio inyuĩ mũmenye maũndũ macio mothe matwarithio wega na inyuĩ mũreka kĩgeranio mũrĩkĩrĩrio ro wega ndĩna ciringi ngiri igana rĩmwe gũkũnengereria tũkĩnĩkĩrĩkĩre karĩrĩ kũhĩtũkĩra paybill number thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire na beno gukorwo gĩkũnengereria na nĩgetha ũtuĩke mũhotani na nĩ kũhĩtũkĩra namba ya 155571 paybill number 155571 account nĩ mwarĩga kiugo Kameme ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ngiri igana rĩmwe paybill number 155571 account nĩ mwarĩga kiugo Kameme ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi ngiri igana rĩmwe ndeto icio nĩ ngũkũnengereria mbia icio tũkĩinĩkĩrĩria ikereka arĩrĩ ndina ndagĩka ithatũ ndĩra tũhutie stories ya haigĩrĩ ya mbere thĩinĩ wa Daily Nation karatathi ka mbere nĩ tũrarĩrĩrio maũndũ megiĩ best performance ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma visit ĩno nĩ Kameme makinya hau mararumũkia nginya maũndũ mangĩ matũma mũndũ ahenũkwo no tũgwĩciria nĩ makotũma maũndũ macio matũma mũndũ ahenũkwo mathire na magĩrĩre wega ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka kwĩna ũthuthuria ũrekirwo na Infotrack Kata dikana namba 12 kabela onda kirigera kone ate kana dikana ati abagabana cire mekite wega muno na kuratuĩka ati andu aria MUHUNGA rĩ nĩo maroneka matongoretie ta rĩu front page kana dikana namba ĩmwe kagathĩti ya Daily Nation nĩ ũrona mũndũ gwĩtwo George Natembea governor kũrĩa Trans Nzoia nĩ ohetwo 70% bena Gladys Wanga kuma kũrĩa Homa Bay mũndũ wetwo Kachapin na West Pokot mũndũ gwĩtwo Sibarati gĩthi Irũngũ Kang'ata nĩoneka 1 2 3 4 5 namba cigana ithathatũ 1 2 3 4 namba ithathatũ centro tũrĩ sawa igũra mũrangana gwaitanga 64% kana okorwo tiwo njĩra nũ ngĩwona atĩrĩrĩ nginya Kamere haha na nĩaraingatwo ta imagine rĩu ona ũndũ ũrĩa funny nĩ ũyũ na ti kuonera mũndũ kũrĩa Kiambu rĩ gũtironerwo namba atĩ acindĩtwo nĩ Kawĩra wĩna mathĩna kũrĩa ũraigua andũ makiuga nĩ mara impeach Kawĩra koguo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ impeachwo no githĩ ti Kiambu tondũ ndaroneka haha atarakĩoneka ranking ciothe actually he hĩndĩ arĩ the worst performing the last cycle ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrakĩhotwo nĩ Kawĩra Mwangaza na nĩguo na mathĩna maingĩ kũrĩa gwake na makagũigwo atĩ Kawĩra nĩ ĩkĩte wega na no ara perform na nĩ arathiĩ rĩ na gũthiĩ gũkũ gwake nĩ gwakĩhotwo kwĩrĩkwo nĩ araruta wĩra na no rĩu ũndũ ũrĩa ũrani challenge haha nĩ atĩ andũ arĩa marokire me first time governors nĩo maratongoria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona gwĩ kũndũ tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjia na gũcenjia governor ti gwĩka ũru
nĩ kũrehe talent ĩngĩ njerũ nĩgetha mũndũ ũyũ agĩtũrutĩre wĩra na maũndũ ma kũruta wĩra nĩ tũmoĩ mawĩra ma gavana to gũgĩthiũrũrũka ndũĩ rĩu campaign nĩ cikĩambirie cia 27 kila mũndũ nĩ gũthiũrũrũka rĩu andũ ningĩ nĩ macokire ngari igũrũ Macio tũrĩ akĩgu no tũrona andũ macokire ngari igũrũ na maguta nĩ 218 na no aigua ngathĩti ĩrauga nĩ mekuongererwo rĩu tũrĩke nĩ makũmenya kana rĩu thirikari nĩoke na ngari ciao twerirwo twenje ithima tũkĩona tarĩ itherũ rĩu rĩ kwanyu nĩ kũhana atĩa weringie ila gavana ataenda nyumbani hakuna mchezo sasa hizo ndio kubembeleza andũ makainuka kama gavana afanyi kazi mwambieni hata kwa mkutano ndĩnona mũnene kĩhumo nĩ rĩrĩ thaa ici rĩ tondũ thaa ici nĩ tũrabatara thibitarĩ ciĩna ndawa thaa ici nĩ tũrabatara bara igũkĩgereka githĩ ndwakĩona nginya ciana ireka kĩgerio ũtukũ nĩ ũndũ wa bara na kũu kwĩna gavana wasingisha kadwa matahunaga haya nĩ tũrenda ngirigaca nĩ tũkĩhũtire tũgũkinya o handũ ningĩ gũtirĩ extension bataraitha ĩtarĩ iranginya irakinya bataraitha ndikinyaga actually ona ya thirikari rĩ yokire kamũhogo ĩtaragikinya rathi kũgĩrwo yakorwo gũtirĩ gwĩ kũndũ ĩtarĩ ono nĩngũmoria mbembe iria ihandagwo rĩ ti njega rĩu ananga kaba gwa kahũa na kwa macani gũkĩrĩ na kamweneni gũkũ kũngĩ rĩ nĩ gĩthongomanire na mũndũ wa Gadamia bado no aragũrĩrwo ũru mũndũ wa Hasi no aragũrĩrwo ũru mũndũ wa Iria no aragũrĩrwo ũru na mwana wake nĩwe ũcio no ateceka na school fees nĩ irongererwo tambotigire hau andũ nĩ maranegena makiuga ndĩongereirwo but it has been nĩ yongererekete mũndũ ũrauga school fees ndĩongererekete ta macogu rĩ ndatũraga gũkũ na macogu twambe tũthiĩ thĩinĩ wa the Standard tondũ ĩna maũndũ merĩ ngwendaga tũhutie Standard here rũgongo hena high cost of living ĩrĩa expert mara blame ũhoro wĩgiĩ magoti tũmĩtukanie na KRA nĩ maratargeti etwo luxury shoppers in tax nĩ raiguire ũguo nĩ ndĩraiguire mũndũ athiĩ njarĩ ũgĩũka na kamũrigo rĩ ũmenya nĩ ũgũkarĩhĩra igoti no kũrĩ harĩega igoti matarĩ raiguĩka ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rĩ na ngathĩti hakuhĩ ciothe ciarĩtie ndeto ĩno rĩ ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka aretwo atĩa controller wa budget nĩ Nyakango Nyakango yathĩte Nyakango araheana ũhoro mwega akauga atĩrĩrĩ o ũrĩa ũrongerera magoti rĩ ti kuga nĩguo kuoya mbeca nyingĩ ta rĩu ũngĩrora fuel levy rĩ nĩ ĩragũire na birioni 16 tondũ andũ maragĩtiga ngari mũciĩ mũndũ agathi magũrũ na ũrĩa ũngĩ akaga gũthiĩ tondũ to mũhaka ũgĩthiĩ mũndũ ũrĩa wathiaga road trip ndagĩtigire tene mũndũ wathiaga wĩra na ngari o hĩndĩ rĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo housing levy na iria ingĩ kapay slip gakanyiha rĩ ũragĩtinda ũgĩthiĩ na ngari yake rĩu ndũgũgĩthiĩ ona matatũ kawaida rĩu koguo volume ĩrĩa ĩragũragwo ya maguta rĩ ĩgathiĩ thĩ na volume ĩrĩa angorwo maguta marakĩgũragwo na magoti magakĩrĩhwo marĩ o maingĩ rĩ githĩ citiagĩthiĩ thĩ rĩu ũgakora volume ndĩnaneneha na magoti marĩa ũroyaga rĩ ndũnoya KRA maraugire atĩrĩrĩ officially nĩ maramissire target yao ya collection na 80 billion ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka ga kuongerera magoti nĩ ka backfire na ũrĩa kendagwo ka achieve gatina achieve na nĩkĩo ũraigua Azimio makiuga atĩrĩrĩ tutikwenda World Bank na IMF thĩinĩ wa mĩario ĩrĩkũ ĩno tondũ World Bank na IMF nĩo maugire 16% ya maguta ĩkĩrwo na nĩo maugaga tũmaũndũ tũngĩ tũkorwo tũgĩkĩrwo thĩinĩ wa magoti ũguo rĩ maikara metha-inĩ rĩ mauge the same rĩ ona ithuĩ nĩ tũrona effect andũ matirahũthĩra mbeca icio koguo ona magoti maya matironeka ndũgũithie maguta ũcokererie economy ya kũhũthĩra maguta maya wacokereria rĩ 16 billion ici cirorire rĩ cioneke 79 iria irorire rĩ cioneke rĩu ũrona nĩkĩo ũrona KRA rĩu marathiĩ gũcerera toko nĩkĩo marenda andũ maruma wagũra thaa ũgoka kũmĩrĩha igoti ũcio nĩ mũtugo mwega rĩu ona hau meka ũguo no volumes mũgũte nĩ agĩrĩirwo maũndũ maya mecirio wega mũno what will be the general impact no nginya kanyamu ya economy ka laptop mũndũ nĩ athire okinera kwa kamũteithia atĩ kwĩna atĩ mawĩra marĩa tũrathiĩ tũkĩaria ũhoro mũningĩ ta rĩu ngwĩre ũndũ ũrekĩka rĩ na wĩho rĩ
andå arä a mandäkätwo wä ra rä u nä kwehera marehera wä ra må ndå agathie akanjia wä ra wake tondå kå rä a no å rä he TOT tondå rä u naguo må cara payslip rä yoetwo indo na bado ndä rä royo no ciroka ingä cirapropozwo kuoywo nä må ico wa mweri rä u nä hä ndä ceki ciraima rä u koguo rä andå nä marora magathiä thä-inä wa private sector kana thä-inä wa wä ra wao na thä-inä wa wä ra wao nakuo nä marå mä rä irwo nä KRA ndaigua KRA maracerera andå rå cinä thaa kana hwainä nä getha wambe å tarä rie nä kä å tararä ha TOT koguo rä no maå ndå maya mothe kä rä a mareka nä kå discourage må ndå makamba makamå raga ngoro thä-inä wa biacara teithia marateithia na tax policies nä ciagä nä gå korwo ciä predictable na nä ndiå nä ya mataraga thirikari å horo wa taxation matameraga å horo wa fairness matameraga å horo wa predictability atä å gä å ka nginya kå invest kå ndå ta gå kå no mwaka å korwo kä menya atä magoti marä a ndä rä rä haga nä maya definitely ti magoti maracenjia rå cinä thaa thita hwainä reke tå kinyi hau ici no tå ciarie nä nä ndärenda twethe må thenya twarä ndeto ici ciothe ici cia igoti na high cost of living tondå niä ko nä ndäratetana nä ngå heo kanyamå må ico kwä na må ndå å tarä na mwähoko na andå acio othe twä nao na nä macambäki aitå nä andå mahinyä rä rä kä ire koguo ti å ndå tå ngä oya na njä ra ya å hå thå ona hä ndä ä rä a tå kuona rä mwe magä thiä kå rä a Bomas kũina ndaci makarie mbeca peke yake gũtirĩ ũndũ maina kũrĩa ũrĩ marari tondũ ona gũtikĩrĩ na integrity gũtakĩrĩ tũinĩ kĩrĩrĩ rĩu rĩ andũ aya othe mareka kĩgerio rĩ igerio icio ciothe rĩ na arĩa angĩ mariganagĩra tondũ kwĩ me campus kwĩ me colleges kwĩ me TVET na marĩ ona igerio mareka na nĩ mariganagĩra rĩ inyuothe tũmũwish mahinda mega rĩu mwaka nĩ wathira tũgĩkĩambia mwaka ũyũ ũngĩ rĩ tũtigagĩ celebrate mũno tũriganĩrwo nĩ ũcio ũngĩ ũtarĩ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Asante. Tũkĩaria mahinda macio mangĩ. Nĩ tũkwaria mahinda macio. Gĩcogo gĩakwa kĩrĩ ho. Ona tiganĩrwo na gwitũ rĩu bara ti njũru. Ti ta kũrĩa kũragĩkwo kĩgerio ũtukũ. Koguo watua gũka rĩ. Nĩ ũgũkinya nja. Aya. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Asante. Tumana kijana mwalimu Zack Ngugi thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩteretanga merĩ matatũ mege mainie na ũrĩa bũrũri ũregariũra ta ũrĩa ngathĩti citũ ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra hinya na gwakinya hau tũkoiga twambe twĩkĩrie hanini ona ndithũrũ ngwĩraga nĩ ikagĩria no mũndũ wĩna thakame reke twĩkĩrie tũgĩcokereria mwarĩ wa ũmũthĩ ndĩ wiki Ngai ni sawa noni ako sawa ako na kasida kidogo tu kahoma kidogo pale atakuja rĩu no mĩangĩ menyerete ndĩciria nĩ woroka nĩtwĩkĩrie na nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokereria ta mũtugo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti kayũ karũ rĩrĩ ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa